Nĩ nyingĩ mũno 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 makĩria. Ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio atĩa na gĩkundi gĩake gĩtũteithagĩrĩria atĩa? Good morning, Dr. Cecilia. Morning. Ũhoro waku? I'm fine, You look thank very you. good. Asante. Karibu sana. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ, na ndikĩrĩ na ũru. Ũngĩona nginyĩte gũkũ ĩ, mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Nĩguo, nĩ mũthenya mwega wa kĩrathimo. Ĩĩ, nĩguo. Tũrorete kũinĩkĩrĩria mwaka. Ĩĩ, wabulia. Ĩĩ, I know. Ĩĩ, Mahinda tũtarĩ tũraranĩria. Twĩrĩgaine rĩ? Nĩ Last year. It was last year. It was last year. Na Not ndĩrona this year. tarĩ the other day. Aca, twĩrĩganire mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire. Tũtigũkĩra na Happy New Year nĩguo no amba ũkĩgeithia mwĩroreri nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Wĩ mwega, mwĩroreri wa Kameme TV? Ũmũthĩ twĩ haha ũguo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Fertility Kenya. Ha marĩtwa njĩtagwo Cecilia Karanja, na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩaranĩria maita maingĩ, na ũmũthĩ ndikĩnogete, ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda twaranĩrie ũhoro wĩgiĩ fertility kana kũgĩa mwana, na nĩkĩo ndĩ haha tondũ ndĩna maũndũ mega ndĩrenda twaranĩrie. Nĩguo. Karibu sana. Na hiyo na tũtanakĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ rĩ, nĩ njũĩ akawe nĩ gathabarĩ ũthiĩte na ũgakorwo ũkĩona hihi makinya marĩa tũrakinyũkia mũno makĩria thĩinĩ wa sector, tondũ fertility ĩ mwena wa ũgima wa wa mwĩrĩ. Mwĩrĩ. Tũhana atĩa, tũhana atĩa, mbica ĩhana atĩa hakinya nĩ gũteithĩrĩria mũndũ ũtahota gũkorwo akĩgĩa mwana? Nĩ tũkinyũkĩtie makinya? What is the status? Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkinyũkĩtie makinya, tondũ tũngĩgĩkorwo twĩna ũrigiti kana treatment ya gũkorwo atĩ nĩ tũrera mũndũ ndũbatairwo nĩ gũikara ũtagĩte mwana, nĩ kuga atĩ twĩna treatment ya IVF procedure. Nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, technology twĩnayo ĩ gũkũ gwitũ Kenya. Koguo nĩ tũrera andũ matibatairwo nĩ gũikara matagĩte ciana. No rĩrĩ, ona tũgĩkoragwo na technology, nĩ tũbatairwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, technology ĩyo nĩ tũrahota kũmĩkinyĩra? Aha, tondũ gũkorwo ĩho nĩ ũndũ ũmwe. Tondũ no tũkiuge atĩrĩrĩ, kwĩna treatment ya cancer, no cancer ĩyo mũndũ nĩ arahota gũthiĩ gũthondekwo treatment ĩyo? Akorwo thaa ici nĩ tũrauga nĩguo no ũhote kũgĩa mwana, tondũ kwĩna technology already ĩ gũkũ Kenya, no rĩrĩ, nĩ ũkũhota gũkinyĩra treatment ĩyo nĩgetha ũgĩe mwana waku? Kĩu nĩkĩo Kĩu kĩũria nĩkĩo kĩnene. Kĩũria kĩrĩa kĩnene toguo nĩkorwo tũgĩkĩyũria. Na nĩ njũĩ ta Fertility Kenya nĩ mũkoretwo mwĩ mission na gũkorwo mũkĩarĩria andũ gũkũhota makinyĩra ũhoro ũyũ. Mũkinyũkĩtie makinya mahana atĩa? Reke tuge nĩ tũgĩkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ kũrĩ public na tũkakorwo tũkĩmatarĩria ũrĩa mabatairwo nĩ gũkorwo magĩka na tũkamonereria njĩra ya gũkorwo makĩona ciana ici. So advocacy harĩ andũ, harĩ ithuĩ Fertility Kenya, no tuge nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno, ona ngĩgĩkorwo tũtigĩkinyĩtie 100%, no ngĩkiuge nĩ tũkĩarĩtie mũno, tondũ hingo ciothe rĩrĩa ngoragwo ngĩũka haha, ngoragwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, umĩrai, hena kĩhonia, umĩrai, ũkai, hena maũndũ mega. But nĩ ndamokĩria, nĩ moka harĩ niĩ, moka kũrĩ niĩ rĩ, na tondũ nĩ magĩũkaga na namba nene, na ngangĩmũcokeria ngatho Kameme TV, nĩ mokaga na njĩra Andũ nene. Atumia matarahota kũgĩa Aya ciana. Matarahota kũgĩa ciana, na ũgagĩkora andũ acio makoretwo magĩthiĩ through so much. Rĩngĩ andũ nĩ family nĩ yamaikirie nja, akorwo nĩ mũthuri nĩ amũteire, akorwo nĩ ũhoro wa gũkorwo society, ndarahota gũthiĩ kũrĩa mbere ya andũ. Ndũronwo ta wĩ mũtumia Ndũroneka mũiganu. Mũiganu, ndũronekana ta wĩ mũtumia mũiganu. Koguo rĩu maita maingĩ nĩ marĩa ũtahotaga gũkorwo ũkĩnyitanĩra maũndũ maingĩ na andũ, na rĩu kwanza ũndũ wĩgiĩ ta baby shower, kana ũgakorwo atĩ nginya gũthiĩ gwĩ family, akorwo nĩ family ya mũthuri waku, ndũngĩhota gũthiĩ kũrĩo tondũ nĩ ũraremwo kũmarĩria, nĩ ũraremwo nĩ kũma face, tondũ nĩ ũramenya kĩndũ kĩrĩa marenda, tondũ mwana in African setup ĩkoragwo mwana nĩ wa andũ, ti waku. Nĩ wa andũ. Nĩ wa andũ. Koguo mũciari ena haki ya gũkũria mwana ekũ. Sister ya mũthuri Ya mũthuri waku, waku. Ena right ya gũkũria mwana ekũ, tondũ ũguo nĩguo twekĩrire in the African setup that mwana nĩ wa andũ. Koguo rĩrĩa wahika No nginya ũgakorwo ũkĩũria ciũria ici. Na nĩ tũgĩkoragwo tũgĩkoragwo twĩna atumia aya arĩa maroka kũrĩ ithuĩ arĩa mena mathĩna macio. Maita maingĩ ona mathĩna matikoragwo nĩo maragerera, nĩ ũrĩa rĩu andũ maramanengera pressure gũkorwo atĩ matirĩ na mwana. Nĩwona? Rĩu magĩũka kũrĩ ithuĩ rĩ, tũgakĩmonereria njĩra ũrĩa ndagĩkwĩra, tũgakĩmwĩra hena kĩhonia. No hakinya nĩ gũthiĩ gũthondekwo rĩ, matirahota gũthondekwo. Na nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, thĩna wĩha? Thĩna wĩha? Na tondũ nĩ twakĩũrania rĩ, nĩkĩ kĩgĩtũma okay fine, wĩga accessibility nĩ ũndũ wa mbere, na also ngataũkwo IVF ndĩrĩ raithi. Nĩ process yo yoyaga tuge a certain amount, no nginya ũkorwo na hihi faina wĩna mbeca cigana ũna. Hakinya nĩ insurance thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ nĩ tũrĩ insurance ikavaga maũndũ maingĩ rĩ, insurance nĩ mahĩmbĩirie ũhoro wa gũkorwo magĩkava kĩndũ ta IVF? Reke njuge insurance matirĩ marakorwo makĩ embrace ũhoro wa treatment ĩno ya ũhoro wa IVF procedure. Na andũ no makorwo makĩyũria IVF nĩkĩ? IVF rĩ, tugaga nĩ nĩyo the last treatment ĩrĩa mũndũ ekaga rĩrĩa wageria kũgĩa mwana ũkaremwo, ũgereire maũndũ mothe, ũgakorwo nĩ wageria, nĩ warorwo matumbĩ, matumbĩ me Me sawa, sawa. Ũgathiĩ ũkarorwo tube, tũgakora nĩ hinganu, koguo gũtirĩ hĩndĩ matumbĩ maranyitana na sperm. Ũkagerio gwĩkwo operation, tondũ he treatment ĩngĩ ĩtagwo laparoscopy kana ĩtagwo ũgekwo operation ya kũgeria kũhingũra mĩkiha ĩyo, ĩkarema. Rĩu gũkamaanisha atĩrĩrĩ, nĩ ũhingĩkanĩte mĩkiha atĩ ũndũ ũtangĩhota kũgĩa mwana. No matumbĩ ũkĩririkane wĩnamo ĩ, tondũ harĩ mũtumia he maũndũ mana tu tũroraga. Tũroraga matumbĩ make ũrĩa mahana, tũkarora nyũngũ ya mwana ũrĩa ĩhana, tũkarora mĩkiha ĩrĩa ũrĩa ĩhana, na tũkarora hormones ũrĩa cihana. Koguo ĩ, nĩgetha tũkinyĩre IVF ĩ, tũrauga maũndũ maya mana ĩ, hena kĩndũ gĩtararuta wĩra he mũtumia. He mũtumia, tondũ ithuĩ tũthondeketwo twĩna kambuni ya gũthondeka ciana. Nĩguo ndĩrenda mwambe mũnyite, tũthondeketwo twĩna kambuni ya gũthondeka ciana. Koguo angĩkorwo system ici ciothe itiraruta wĩra, kana ĩmwe, kana ĩmwe ndĩraruta wĩra, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩa mwana. Angĩkorwo ndũrĩ na nyũngũ ya mwana, no wĩna matumbĩ, no wĩna hormones, hormones nĩ njega, na tubes na tubes nĩ njega, ndũngĩthondeka mwana. Ndũngĩgĩa mwana. Na angĩkorwo tubes nĩ hinganu na indo ici ingĩ ciothe nĩ njega, ndũngĩgĩa Koguo maũndũ mwana. maya mana no nginya makorwo magomane. No nginya magomane. Na hormones tugaga nĩyo engine, nĩyo engine ya gũ control system kambuni ĩyo yaku. Ũ imagine ũrĩa gĩkombe gĩkĩ gĩthondekagwo, noguo mwana athondekagwo, hena gakambuni. Na rĩu ĩ, hau tũgwo ũhoro wa atumia, athuri nao, sperm yake no nginya ĩkorwo ĩkĩruta wĩra. Koguo ĩ, twageria ũhoro wa ndawa, tũgerie ũhoro wa operation, ndagĩka ya mũico piũ rĩrĩa maũndũ mothe maremete, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo IVF. IVF rĩ, yendaga o kĩndũ kĩmwe gĩkorwo maũndũ merĩ makorwo tu mararuta wĩra. Maũndũ Thĩinĩ wa he mũtumia. Harĩ mũtumia ũcio, ndĩmakaga kana matumbĩ nĩ mega, na ndĩmakaga kana tube nĩ njega. Oh, okay. Ĩĩ. So kĩndũ kĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora rĩ, nĩ kana nyũngũ ya mwana nĩ njega, na ĩgacoka ĩkarora hormones hormones ciaku kana nĩ njega. Those are the only things that are required no ũhoro wa no ũhoro wa IVF procedure. Koguo ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, in IVF tũrutaga matumbĩ, tũgabatara tũkamaigĩrĩra haha metha-inĩ. Matumbĩ ma mũtumia rĩu makarutwo? Makarutwo. Tondũ o mweri tũrutaga itumbĩ rĩmwe. Rĩu No wetĩkĩra rĩu nĩ ũkwanjia process. Ĩĩ. Wetĩkĩra nĩ ũkwambia process. Rĩu tũgũstimulataga, ndũkũruta itumbĩ rĩmwe, tũgũkũruta matumbĩ ta Maingĩ, 10 kana 15. He mũndũ warutire 30. Kũrĩ arĩa marutaga maingĩ. Twaruta twamaigĩrĩra haha. Gũstimulate ma nĩ gwĩkĩrwo, nĩ he kĩndũ gũthecwo? Ĩĩ, ũthecagwo cindano o mũthenya thikũ 10. O ũtananjĩrĩria rĩu ya kũharĩria matumbĩ maya. Nĩgetha rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa mũndũ eruhagia marigũ. Oh, okay, ta Irigũ- kũrinda. Nĩ ta kũrinda tũrarinda, tũgakorwo tũramacua matumbĩ maingĩ kana tũramacua marigũ maingĩ o rĩmwe. Merue o rĩmwe. Nwanyita? So 10 days. For 10 days tũragũtheca cindano o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na ũmenye for maybe for a full month nĩ tũkoretwo tũgĩkũnengera ndawa ũnyue. Kwoguo mũthenya wa 10 tũgagũtheca cindano ĩngĩ ĩtagwo trigger injection, nĩgetha matumbĩ maya matuĩke released. O ta ũrĩa rĩririzagwo rĩmwe rĩgeka ovulation, rĩgoka harĩa gatube-inĩ. Rĩu tũgũgũtheca cindano ĩyo ĩtagwo trigger injection, nĩgetha rĩu tũhote kũ release matumbĩ macio, nĩgetha tũhote kũma harvest. Tũkama harvest rĩu harĩa, tũkaruta me 10, tũkamaigĩrĩra metha-inĩ. Mũthenya ũcio mũtumia ararutwo matumbĩ rĩ, noguo mũthuri wake ararutwo sperm. The same day. Na the same day noguo cigũbataraizwo, matumbĩ maya magũbataraizwo na sperm ya mũthuri wake Ngũria kana atĩrĩrĩ, mbegũ ta ya rĩu mũthuri. Mũtumia angĩkorwo nĩwe e okay, but ena partner, mũthuri wake ne tugue ena thĩna wa what do you call it, sperms, eh? No ahote kũrigitwo na arute sperms ikũhota gũ fertilize, kana rĩu no kũhoirwo mbegũ ya mũndũrũme ũngĩ? Nĩ wanyita ũrĩa ndĩroria? Nĩ ndĩranyita ũrĩa ũrauga. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, harĩ mũthuri ĩ, he maũndũ matatũ tũkoragwo tũkĩrora harĩ sperm. Harĩ we twĩkaga sperm analysis, agatũrutĩra sperm icio. Kĩndũ kĩrĩa tũroraga nĩ quality ya sperm. Ĩhana atĩa? Ĩbatairwo nĩ gũkorwo kĩongo na gatail kamwe. No gũtirĩ mũndũ in the whole world arutaga kĩongo na kĩrĩa na gatail kamwe. Ũgũkora angĩ marutaga mũtwe mũtheri, he angĩ marutaga mũtwe na tũtail twĩrĩ. Koguo ici igĩrĩ rĩ, they are irrelevant. Ĩrĩa njega nĩ ĩno ĩna mũtwe na gatail kamwe. Kamwe. Haya, kĩndũ kĩngĩ tũroraga rĩ, sperm ici aruta rĩ, kana mbegũ ici aruta rĩ, aruta quantity ĩhana atĩa kana cigana atĩa? Iria njega cikoragwo ci mirioni 20 na gũthiĩ na mbere. Iruta rĩmwe? Iruta rĩmwe. He ũngĩ tũrathimire juzi ararĩ na mirioni 150, na he arĩa makoragwo na mirioni 240. The maximum is 300, 300 million harĩ iruta rĩu rĩmwe. Nwanyita? Okay. Nona nĩ ũrĩa akoragwo arutĩte hinya mũingĩ. That's a lot. That's a lot. Rĩu ũndũ ũngĩ naguo tũkĩroraga nĩ motility. Sperm ici ciauma rĩ, cirauma cihana tanĩte, cikaremwo nĩ gũswim. Hena iria ciauma ĩ, ciumaga cigathi kahora, no hena iria ciumaga cikauma citeng'erete. At least ũbatairwo nĩ gũkorwo like 40% of them nĩ cirahota gũswim. Gũteng'era. Okay. Koguo ũrĩa wanjũria, nĩ wanjũria kĩũria kĩega, atĩ mũthuri ũyũ angĩkorwo indo ici ithatũ itiraruta wĩra ĩ, tũgũcoka twĩke atĩa? Nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo sperm donor, kana tũkahoya mũndũ ũngĩ agatũnengera matumbĩ ma mũthuri kana mbegũ cia mũthuri, nĩgetha tũhote gũ fertilize na matumbĩ ma mũtumia. No tũtaneka ũguo ĩ, he ũrĩa tũngĩthiĩ test-inĩ, testis-inĩ cia mũthuri, tũthece cindano, tũgucie fluid ĩrĩa ĩ harĩa thĩinĩ, twambe tũrore kana nĩma ena matumbĩ kana ena sperm kana ndarĩ. Tondũ onake rĩ, no akorwo ena blockage of tube ta mũtumia. Koguo nĩ ũkoraga ndagĩtarĩ nĩ maingĩraga kũu thĩinĩ, makagucia liquid ĩyo ĩ hau thĩinĩ, na Ngai agatũteithia tũgakorwo nĩ twakora sperm ciĩ kũu. Na sperm icio cionekana nĩcio tũbatalizaga na matumbĩ ma mũtumia ũyũ, na mũtumia ũyũ after 5 days mwana ambagĩrĩria gũkũra nja. Mũthenya wa mbere agakũra, nĩ ũrona nĩ Rĩu nja, of aregayania. course nĩ tube, nĩ handũ hakĩharĩirio nĩ Nĩ lab. mandagĩtarĩ. Ĩĩ, nĩ lab. Nĩguo. Nyendaga kwaria ũguo tondũ rĩrĩ, mandagĩtarĩ mokaga haha magatũnengera maũndũ very Ma- complicated, complicated. Rĩu nyendaga kwĩra andũ nĩ Kũmahũthia. haha nja, ngamahũthia, ngamera mũthenya wa mbere mwana ambagĩrĩria gũkũra o ũguo kahora, mũthenya wa kerĩ nĩ ũcio nĩ ambĩrĩria gũkũra, nĩ egayania maita manana, wa gatatũ maita ta 12. Rĩu mwana no ũmwĩkĩre thikũ ya gatatũ kana ũthiĩ na athiĩ na mbere na gũkũra. Gwĩkĩrwo nĩ gũthecwo kana mũtumia rĩu egwĩkĩrwo atĩa nao uterus-inĩ? Aya, akĩrutwo rĩ, ambaga kũgonio. Okay, rĩrĩa tũragetha matumbĩ. Rĩrĩa tũra harvest matumbĩ, ũkwamba kũgonio. Wagonio rĩ, tũkaingĩra harĩa, tũgakĩruta matumbĩ macio, tũkugaga 15, tũkamaigĩrĩra haha. Thikũ ya mbere twa fertilize mwana akambĩrĩria gũkũra arĩ o nja. Thikũ ya gatano mwana ũyũ akũrĩte biũ. Egayanĩtie maita maingĩ biũ. Kwoguo mwana ũyũ tũkuoya ciana, akorwo auma na matumbĩ 15 ĩ, ti ciana ciothe ihotaga gũkinya thikũ ya 15. Nĩ ũkoraga tũtano nĩ ta twakua. Tũtinahota gũkinya. Koguo nĩ twatigwo na matumbĩ kana ciana. Tondũ rĩu rĩrĩa cia fertilize cituĩkaga Tuga ciana. Twatigwo na ciana 10. Tũkoya 3. Tũgekĩra through the vagina. Na nĩ ũronio hau thaa ici ndũgonetio. Ndũgonetio. Nĩ ũrona gakamera-inĩ. Nĩ ta pap smear. Ĩĩ, no ũkerorora. Kau nĩko kana gaku ka mbere nĩ twekĩra, kau nĩko ga kerĩ, kau nĩ ga gatatũ nĩ twekĩra. Nĩwona? Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo yothe no mbica tũrahũra. Tondũ rĩu nĩ twambaga gũkũnengera twana twaku mũthenya wa mbere. Ũgakorwo ũkĩona twana twaku twĩ nyũngũ-inĩ yaku, na ũgakĩrwo rĩu nĩ twakĩambĩrĩria gũgĩkũra. Na rĩu ĩyo nĩyo technology ĩrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, it is the latest technology atĩ mũndũ ndabatairwo nĩ gũikara atarĩ na mwana. Na most of the time ũkoraga nĩ agĩa twana twake tũtatũ hamwe hamwe. Oh, no, no, no tũthiĩ tuothe, tũ survive tuothe, ũkue. Tũthiaga tũga survive tuothe tũtatũ. Nĩ tũrĩ twakorwo nginya na mũndũ survivĩte tũna in the country gũkũ Gũkũ Kenya Kenya. itũ. Ĩĩ, na akĩgĩa tuothe. Na nĩ twĩna atatũ aingĩ, aingĩ nĩ arĩa atatũ. Koguo nĩ mũrĩ na success story. Nĩ kaingĩ twendaga mũndũ aiguaga ena ũndũ wa ũngĩenda gwĩka ũndũ, ingĩigua Cecilia nĩ agereire kaũndũ kau na akauma successfully, mũndũ nĩ agĩaga na motisha ĩyo. Koguo kwĩna andũ magereire maũndũ maya. Aingĩ mũno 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 arĩa mathiĩte through the success story. Na mweri 2 wa November nĩ tũgakorwo na event harĩa Sarova Stanley. Nĩ ngenda ũke ũmone makĩruta ushuhuda na twana twao tũkĩonanio hau ũguo. Yes. Nĩguo. Na tuge mũtumia we matumbĩ make matikinyanĩire, no nyũngũ yake ĩ sawa na hormones na tubes ti blocked. Ta rĩu niĩ ndĩ ta non-Cici, he ũndũ ingĩenda kũheana, njuge nĩ ndĩrenda no fertilize no ndonetire mũndũ matumbĩ, tondũ ona sperms ithuĩ twaigua nĩ tũra donate. Wĩ ta mũtumia no ũheane matumbĩ? Nĩ tũ donatagĩrwo. Na nĩ tũkoragwo na volunteers aingĩ mũno. Na reke ngiuge ti free, tondũ nĩ makĩheagwo o kanyamũ. So ndũngĩkiuga atĩ ndĩrenda gũka gũteithia. No ũkiuge ũguo, but most of the time is when you paid something. Tondũ nĩ ũrahũthĩra fare, no nĩ kanyamũ kanini mũno. No nĩ ma. No No nĩ he nginya tũkĩroraga. he ũgima wa, he maũndũ maingĩ mũno mũno mũkũrora. Ĩĩ, ona age nĩ tũroraga. Ndũngĩkorwo wĩ over 30, atĩ ũke hau uge atĩ nĩ ũrenda. Ta rĩu he mũndũ ũngĩ. He mũndũ Niĩ ũngĩ hoya. He mũtumia ũngĩ okire akiuga niĩ ndĩrenda gũteithia sister yakwa, mũndute matumbĩ makwa. Hĩndĩ ĩyo arauga ũguo, ena 42. Ũima. Ona ndarĩ ona kĩ. No No nĩ period mathirire. mathirire. Rĩu ĩ, nĩ tũroraga age between 20 to 28 years. Okay, Nĩho that's the tũkũhota healthy a age. healthy egg, quality egg. Hau tũtikoragwo twĩna maũndũ, na nĩ tũkĩroraga maũndũ maingĩ ta HIV, tũkarora maũndũ ma mwana, mũndũ ũcio ahana atĩa, matumbĩ macio mahana atĩa, ũguo tũmaũndũ ta tũ. Hakinya nĩ tondũ ũyũ ti ũndũ ũngĩhota kũrutwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩ he stakeholders aingĩ mũno marabatara kũnyitana, nĩ harĩ na couple, nĩ harĩ na mathibitarĩ, thirikari rĩ, nĩ itemi rĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩũrio we wĩ ta Cecilia, nĩ itemi rĩrĩkũ ũngĩigua ĩngĩteithĩrĩria hakinya nĩ ũrigitani ũyũ wa fertility? Reke njuge thirikari nĩ neglected ũhoro wa fertility, na nĩ understandaga nĩ makoragwo macainanĩire policy ya gũkorwo atĩ nĩ mara reduce ũhoro wa population in Africa, tondũ magĩkoragwo macainanĩire ũhoro wa gũkorwo ũhoro wa family Family planning. Ĩĩ, ĩyo nĩyo makoragwo mekĩrĩire kipaumbele. Koguo ona ithuĩ as an organization nĩ tũkoragwo na thĩna mũno wa gũthiĩ gũ convince thirikari atĩ kwĩna thĩna, tondũ to them they don't really understand what we are talking about. Tondũ Koguo matira understand atĩ he mũtumia we ũrenda mwana, we ndarĩ, koguo goal nene nĩ kũ reduce ũrĩa tũragĩa ciana. Kũrĩ o priority thaa ici, ona ũngĩkorwo wĩna NGO ĩragũteithĩrĩria ũhoro wa gũteithia ũhoro wa family planning, andũ makorwo magĩ Hĩyo nĩ ũgũbandwo nginya nĩ government, but now ithuĩ nĩ twĩna challenge ĩmwe nene mũno, tondũ tũkoretwo tũkĩaria, tũkĩnegena, tũkĩ reason nao ũhoro ũyũ wa fertility, na gũtirĩ ũndũ makoretwo magĩka. Na reke ngiuge ti atĩ gũtirĩ ũndũ magĩkoretwo magĩka, tondũ hakĩrĩ o ũrĩa magĩkĩte. But ta rĩu NHIF nĩyo ngũmĩringanithia na thirikari ũrĩa ĩgĩkĩte. NHIF nĩ ĩrarĩhĩra civil servants andũ IVF. IVF procedure. Thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kana thibitarĩ citũ cia thirikari cina morigiti maya? Reke ngwĩre, my dear, we don't have, tũtirĩ Even a na single. Ona ĩmwe in public hospital. Are you serious? Ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ kũ empower andũ arĩa maroka na IVF ciao kuma na nja, ahĩndĩ na ũ, magoka makambĩrĩria na maga flourish na magathiĩ na mbere, but in the country tũtirĩ na IVF center. Rĩrĩa ndambĩrĩirie Fertility Kenya in 2014, ndathire Kenyatta tondũ nĩkuo ndendaga tũ partner nao nĩgetha tũhote kũ empower na twambĩrĩrie IVF center. Ndathire ngĩtwarwo kĩrumu, ngĩrwo kĩrumu gĩkĩ nĩkĩo tũcetete aside kĩa IVF. We are talking of 2014, na hĩndĩ ĩyo tũrauga atĩrĩrĩ, 3 years before nĩguo macetete center ĩyo. So we are talking over 10 years a center has been there, no ndĩrĩ na equipment onakĩ. Oh no. So tũtingiuga nĩ kĩrĩa nĩ building tũtarĩ, twĩ nayo. No ndĩrĩ na macini. Ndĩrĩ na ndĩrĩ kĩndũ. Na arigitani. Ndĩrĩ na And then kĩndũ. Tondũ tũkĩaria ũhoro wa kũnyitanĩra rĩ, nĩ njũĩ ndagĩtarĩ wa fertility of course nĩ mũndũ nĩ specialist, if I am not wrong. Yes, nĩ specialist. Okay, nĩ ena ũgĩ wa gynecologist, no nĩ specialist. Ũcio nĩ good. Yes. So hau nĩ ũrerewa. Ndĩ kĩrathi. Oiga nĩ second November kana nĩ third? Second of November. Ngona ndigakorwo njũrĩte mũno. Nĩ tũrĩ na specialist a thirikari kana all the specialists arĩa mekuo nĩ andũ kĩũmbe? Na ona hakinya nĩ specialist rĩ, part ĩrĩa playaga hakinya nĩ thabarĩ ya gũtirithania na couple ĩno kana na mũtumia ũyũ kana na mũthuri ũyũ nginya matigĩrĩre nĩ manyita mwana wao? Rĩu reke tuge specialist arĩa twĩ nao in the country, Ngai nĩ atũrathimĩte, I think we have like two. Is it two or Oh, three? Mwathani. Kĩndũ ta kĩu ũguo. Thaa ici we have like Na two. maraserve population ya andũ atumia aingĩ mũno. Oh, by the way, hena Ndegwa, hena Kireki, hena Wanyoike, hena professor, so around about four to five a Is the Kenya. Professor is male, female or male? Male. There's a Why don't professor. we have a female? I'm concerned you know wa gender. Why are all them male? They are male. There's one, Dr. Ndegwa, Wanjiru Ndegwa. Oh, Wanjiru, okay, at least she's a she's an IVF specialist. Specialist, okay. Or a fertility specialist. Rĩu ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, in the government itũ ĩ ndĩrĩ ĩrakorwo ĩgĩ create kaũndũ karĩa kangĩhota kũ accommodate ũhoro wa IVF procedure. Na reke ngwĩre, mbeca iria marahũthĩra na kũrĩha kwĩ private hospital, mbeca icio ona korwo nĩ makiuge within one year kana less than an year tũrenda gũthondeka IVF center, magũthondeka na mbeca icio within one year ikorwo icokete, tondũ we are paying in tunes of hundreds of millions to private institutions, whereas mbeca icio ĩ, ibatairwo nĩ gũkorwo cira circulate in the government, wa thirikari. Thĩinĩ wa thirikari. Na ũndũ ũyũ, policy ĩno nĩyo ndĩrageria kwĩra president atĩrĩrĩ, thaa ici health nĩyo vital. Ona akĩ-introducaga ũhoro wa UHC, nĩ amenya ũrĩa gũthondeka infrastructure na mathibitarĩ-inĩ maya, nĩgetha nginya civil servants othe arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari mambe macokio public hospitals, nĩgetha rĩrĩ mbeca ici cirarĩhwo na gũkũ ĩ cikorwo cira circulate kũ? Thĩinĩ wa thirikari. Thĩinĩ wa Nĩ kũrĩ na bill hihi nĩ mũgeretie gũkorwo of course mũgĩkinyũkia makinya gũthiĩ thĩinĩ wa parliament? Makinya mahana atĩa makũgeria gũkĩgĩa na mĩario? Reke njuge twĩna bill ĩrĩa twamĩ-introducire in 2016, na yakĩ-introducirwo nĩ Millie Odhiambo. Honorable Millie Odhiambo, we are humbled to have you. Onake no agakorwo kũu 2nd of November agĩtwĩra ũhoro wa bill na ũrĩa parliament ĩrauga na harĩa makinyĩtie. Tũrarĩ nake juzi, tũraranĩria nake na aranjĩra makinya macio nĩ mathiĩte ona mbere o wega. No rĩrĩ, ndĩrĩ yahĩtũkio kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ. Reke ngwĩre he he mũnene he, he mũnene wa Senate ndĩrahũrĩire thimũ ngĩmwĩta ũhoro wa event ĩno twĩ nayo. Ndĩramwĩra mũnene, ndĩrenda rĩrĩ ũgagĩũka mũthenya ũyũ ĩ, nĩgetha twarane twaranĩrie. Aranjũria we ũkanjĩta ũhoro wa atumia? Ũranjĩta atĩa ũhoro wa atumia? So in simple term, Ũhoro wa kũgĩa ciana nĩ wa atumia, nĩguo arona. Yes, ndĩraimaginire kĩũndũ kĩrĩa Milly arathiĩ through in, in the parliament, kũ make andũ aya ma understand atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ti wa mũtumia, ũndũ ũyũ ti wa ti, It takes nĩ andũ erĩ, nĩ andũ erĩ, na nĩgetha rĩrĩ onao nĩ mabatairwo kũmenya ũyũ nĩ thĩna wĩho na nĩ mabatairwo nĩ gũkorwo magĩ tackle ũhoro ũcio. Koguo nĩ tũkũ need a lot of education, gĩthomo kĩnene kĩnene mũno, andũ aya me parliament, ma MP merewe, mamĩkwo ma understand atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ ti wa gũkũ, ti wa kĩrĩa peke yake. Wandirikania rĩrĩ ndereti tũkoragwo nayo, na at least nĩ tũkinyũkĩtie makinya he ndereti ĩyo, ndereti ya menstrual, ya kahinda ka mũtumia na mũtumia kũheo taurũ ciake cia ũtheru, tondũ reke ngwĩre, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩeheria arũme thĩinĩ wa ndereti ici. No, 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 We no. cannot. They have to be there whether they like it or not. Yes, they are part of kana it. Matiende. Na tondũ nĩ tondũ tarĩu waiga mũtumia rĩ, arutaga mwana kuma kũrĩ mũndũrũme. Koguo no nginya mataũkwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na nĩ tũkuona nĩ tũrabatara goodwill kana wendi mũnene mũno mũno wa kuma kũnyitanĩra, especially atongoria aitũ. Imagine rĩu nĩ ũra imagine rĩu ũyũ No, ũcio nĩ Senate nĩ mũgima. Mũnene wa Senate na Arauga kũrĩa ndagĩtwo igũrũ maũndũ ma aranjigua ni ũhoro wa atumia atĩ na rĩu ũrauga atĩ kwaga mwana, niĩ na nĩguo ndĩna ciana na ndarĩkirie nginya kũgĩa ciana. They don't really understand what we are going through, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkwenda ũnyitanĩrwo, ona Milly akĩaragia kana ithuĩ Bill mũramĩta tũkĩaragia. Reproductive health bill. 2022 bill. 2020, okay. Ĩĩ, ona Milly akĩaragia ĩ, gũkorwo na andũ marabundithia andũ aya a parliament nĩkĩ tũrauga, tondũ ona matirerewa. Rĩu rĩrĩa ũramera mapasi ĩ, matirerewa mũratwĩra tũpasi ndũ nĩkĩ kĩu mũratwĩra. So I think with the help of government nĩ makwendwo magĩbundithio na kana magĩtũnengere opportunity ĩyo ya gũkĩmarĩria na tũrehe mandagĩtarĩ mamarĩrie nĩgetha merewe thĩna ũrĩa wĩho, nĩgetha ona gũgĩkinya nĩ ũhoro wa gũ-pass bill ĩyo ĩ, ĩgĩpaswo ĩtarĩ na thĩna. Okay, rĩu nĩgetha andũ manyitane, tũnyitane na thirikari, NHIF yohe na tũthiĩ at least thibitarĩ cia mũingĩ. Nao insurance at least mokorwo he mũndũ ũramera moke. Ta rĩu ona mental health akĩrĩ hĩndĩ insurance ĩroire. Yes, ona thaa ici we are still tũrĩ o ha tũtirĩ tũrakinyũkia makinya marĩa magĩrĩire ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrĩ ĩrakinya hau tondũ ũhoro wa nginya wa mental health, ona ta rĩu nona ũhoro wa fertility, onao makoragwo makĩ affectwo mentally, tondũ most of the time nĩ rĩrĩa marahũrwo because they matira understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Andũ aingĩ nĩ arĩa marathiĩ makanyua ndawa makeyũraga Makeyũraga. tondũ wa kwaga mwana. That is mental health. Na depression. Na Ta rĩu twĩna depression. mweri ũratwĩra atĩrĩrĩ, e kũrĩa Rũirũ Mũrera na nĩ mũhiku, nitafanyaje? Natamani kupata mtoto hadi bwana ameanza kunitetesha. Please ambia Dr. Cecilia anisaidie. Okay. I think wega nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ake ambe oke, twambe tũmenye thĩna harĩa ũkinyĩte. Twamenya harĩa ũkinyĩte, tũhote kũmũtara na tũmũneane kũrĩ mandagĩtarĩ mahote Na kũmũteithia. Twĩna mwĩrori ũrĩa atĩrĩrĩ, I am a beneficiary, I guess, wa IVF. Koguo nĩwona at least hena hena ũtheri na he andũ magĩte ciana na but ngwenda tũke rĩrĩ tondũ nĩwona ũrĩa gũtariĩ thĩinĩ wa ũtongoria witũ, mũno makĩria harĩa andũ megwĩtwo Senate, eh? Twakinya nĩ ground, hihi no ũtarĩrie mathĩna marĩa ũgeragĩra, tondũ tuge niĩ no Nsizi kũrĩa hikĩte rĩ, nĩ twageria maũndũ mothe, so I can imagine nginya ũrĩa ĩrehaga commotion kana strain gatagatĩ ka andũ erĩ marageria kũgĩa mwana. Already nĩ mũnogete, nĩ thabarĩ, ũcoke rĩu ningĩ nĩ wa introduce conversation ya mwana ũyũ tondũ ugire ekwamba athondekerwo nja, gũtaũkwo kũu hihi nĩ gũkoragwo na commotion, na hihi ona ithuĩ ta society nĩ mwagĩrĩire ũhoro wa advocacy wa kũhĩmbĩria ũndũ ũyũ, tondũ kaingĩ ithuĩ tũĩ mwana agĩagwo na njĩra ĩrĩa agĩagwo nayo. Tũtiũĩ ũhoro wa atĩ ambe arutwo. Ta rĩu ona ũngĩtarĩria maitũ itũ akamba kũria atĩ nĩ atĩ wamba mũtware kahora hau. Kĩu nĩ gĩthomo kĩo kĩngĩ tũrabatara, tondũ hihi he mũndũ ũkũ afford, no ningĩ stigma ĩrĩa ekũgerera. Nĩ ĩkorwo nayo nĩ nene mũno makĩria. Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu, tondũ nĩma nĩ gĩkoragwo kĩho, gĩkoragwo gĩkĩũrio na njĩra nene mũno, tondũ nĩ ũkoraga maybe Christians makauga ũcio ti ũngai, ũcio ti ũndũ ũrĩa mũndũ abataire gũkorwo agĩthiĩ. Ta rĩu nĩ ngũkũnengera very good example ya one of our member. Nĩ akĩthire agĩikaria family yao thĩ na akĩmwĩra nĩ arenda gwĩka IVF procedure, na they are staunch Catholic. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ njĩra ĩtarĩ ya ũngai na ndũbatairwo nĩ gũthiĩ njĩra ĩyo. Niĩ ndĩna ciana, brother ciaku ciĩna ciana, andũ anyu othe mena ciana, ciana icio no ũcioe cituĩke ciaku. Okire ngĩmũria kĩũria kĩmwe: thaa ici wĩ gwaku, wĩna ciana irĩkũ hau nyũmba? Ndũrĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ athire through the IVF procedure. Athiĩ through the IVF procedure, ena kana. Nginya ũrĩa wamwaragĩria, Rĩu nginya ningĩ ũrĩa agĩũka. Wamwĩraga othe, rĩu kana kau gokire gakĩhĩmbĩrio na gakĩendwo na gakĩ embrace in the family, and he's one of the happiest mother arĩa makoretwo meho, na nginya kana gaka gagakorwo gakĩendwo nĩ kila mũndũ. Koguo ĩ, it is none of your business gũkorwo atĩ ũrauga atĩ andũ kana nĩ marenda kana andũ matirenda, tondũ andũ nĩ mathiaga makaheo kidney transplant. Ĩ, nĩ ũkuga nĩ ũngai kana ti Kana ti ũngai? Ũngai. It is the same thing. This is your child. Ũyũ nĩ mwana waku, ũrarutwo matumbĩ-inĩ maku, ũkarutwo nginya sperm cia mũthuri waku. Koguo ũhoro wa kuga atĩ anga kana nĩ makũ embrace kana matikũ embrace, they should be none of their business. But nĩ ma nĩ tũgĩkoretwo tũrĩ njĩra-inĩ ya gũkorwo nĩ tũrageria gũ convince andũ aya na gũkĩmarĩria na kũmonia ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa the right Nĩ way. Possible. Nĩ possible. Na ti ũndũ atĩ wĩna kĩũndũ gĩtarĩ ho, tondũ kũrĩ andũ, nginya andũ arĩa maiguaga atĩ wagĩa kana ka IVF gokaga nginya gakambia gũkunya kunywo, makamũhutania nginya Kana na nĩ kana gũkũ. Kama. Kana nĩ kana ka maũndũ marĩa andũ Na nĩkĩo mageragĩra. Njĩraga na nĩ tuona ona ta rĩu ndereti nyingĩ kaingĩ, tiga ũtanoria mũndũ araga kũgĩa mwana nĩkĩ, horera, because Ũhorere. ũhoro wa kũgĩa mwana is very Personal. Nĩ ũndũ very personal mũno. You never know mũndũ aragerera maũndũ marĩkũ. Koguo rĩmwe kaba na ta rĩu na tũguo ndaririkana nĩ waigire, we are Africans and Africa is our business. Tũkoragwo biacara-inĩ ya mũndũ. Cecilia ndarahikire, rĩu pressure yanjagia mũthenya wa ũhiki. Rĩu tũgĩtara mĩeri 9 rĩ, tũrenda kuona korwo na goka gũcoka mwana. gũka kũrĩa njahĩ, and you don't know, yeah. Na reke ngwĩre, mũndũ akoragwo agĩthiĩ through the pressure ya kwenda kũgĩa mwana ũyũ, we as a person, we we mwenyewe. We wĩ mwene. Pressure ĩgacoka ĩgathiĩ kwa mũthuri, ĩgacoka ĩgathiĩ gwĩ society, ĩgakorwo rĩu nginya nĩ ũrathiĩ thibitarĩ, pressure ya gũthiĩ thibitarĩ na gũkorwo nginya mandagĩtarĩ matirahota gũkũnengera treatment ĩyo. Nĩ ũgakorwo we ona ũhanĩte ta mũgũrũki, tondũ we wĩ ũrathiĩ, you are a It's too walking much. pressure. It's too much. It's too much. Koguo njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, before you even talk about mũndũ ũcio ataragĩa mwana, just think about how do you help that person. Andũ aingĩ mũno arĩa mokaga kũrĩ ni, they are either referred by their mother in law, they are either referred by their father in law or their sister in law. Manyona handũ makauga, "Kai, tarĩria mũtumia ũyũ." Nĩ ona ndĩmeraga ona Or my ndũkarie brother. Don't talk to mũndũ ũtagĩaga mwana ũtarĩ na solution. Just tell them when you have a solution. Don't condemn them, tondũ wama condemn kana wamarĩria ũru atĩ we no ndagĩaga ciana, kana ũrĩa mũtumia ũrĩa wokire gũkũ, na ta rĩu he mũndũ tũraragia nake ira, aranjĩra the mother in law, tondũ nĩ maikarĩte na mũthuri wake for almost 8 years matekũgĩa matarĩ magĩa mwana, mwana. Na baba wao nĩwe ũramũteithagĩrĩria gũkorwo e kũu, the father in law nĩwe ũramũ embrace-ĩte, aramũnyitĩte guoko. Rĩu baba wao nĩ arakuire the beginning of this year, and already they are chasing her away, na makaera mwana wao agĩe mũtumia ũngĩ. Rĩu ĩ, ũgagĩkora andũ pressure nĩ ĩkoragwo ĩho na makaingĩrĩra into business that they don't even belong to. So the best thing you can do nĩ atĩ google, menya atĩrĩrĩ, mũtumia ta ũyũ ngũmwĩra atĩa, tondũ we no ũkorwo, tondũ pressure iria we nacio ĩ, ona ndoĩ kũgungu nĩ kuga atĩa, ndũĩ gwetha solution nĩ kuga atĩa, no tondũ nĩ wamuonera kĩhonia, thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ta thiĩ warĩrie Cecilia, Cecilia. Wone kana nĩ agũgũteithia. Na ngai, imagine nĩ Bũrũri wa Kenya kwĩna ona icigo ingĩ nyingĩ mũno, ta rĩu ona tuge ti kuga civilization kana gũtithiĩte na mbere ta Nairobi, nĩ wonaga andũ kuma, atumia kuma kona ciothe cia Kenya? Eh, reke njuge tũtirĩ na any other branches apart from Tiga the Nairobi. Nairobi one. No ta rĩu ngĩarĩria ndĩrarĩria Kenya ng'ima. Rĩu nĩ wonaga andũ ma Mombatha, andũ a Nĩ megũka Kisumu. Nairobi. Nginya andũ a nanja nĩ twaranagĩria na andũ a America, a kũndũ gũgwĩtwo Germany na kũ kũu guothe twĩna ma members na magĩũka mokaga kũrĩ niĩ, makamba gũka Koguo kũrĩ it niĩ doesn't ngacoka. matter harĩa hothe It ũrĩ, no it ũhũre doesn't. thimũ No ũhũre na nĩ thimũ. ũngĩhota gũka Nairobi nĩ ũgũka na ũteithĩke. Kabisa. Ĩĩ. Age nĩ ĩramata hakinya nĩ IVF, age nĩ ĩra Nĩ ĩramata. Nĩ ĩramata. Reke tuge nĩ ĩkũmata tondũ rĩrĩa wagĩkua mwana wĩna mĩaka 70 nĩ hagũkorwo na thĩna. Koguo nĩ tugaga the peak ĩrĩa tũngĩhota gũgũteithia ũhoro wa IVF nĩ wakinya mĩaka 55. 55, okay. Wakĩria mĩaka 55 nĩ hakoragwo Nĩ na heritũ. thĩna tondũ hena complication, nĩ ũrakũra, ndũkũhota gũkua ciana icio tokorwo ũgũkua ithatũ. Rĩu nĩ twĩraga mũndũ at least at 50 noguo tũngĩ No, 55. 55 nĩ age Nĩyo njega. Maximum. Okay. On nĩ when of November? 2nd of November. Nĩ mũthenya ũgakorwo hana tena nĩkĩ mũreka atĩ mũthenya ũcio? Thank you mũno. 2nd of November ĩtagwo World Fertility Day. World Fertility Day nĩ mũthenya ũrĩa tũra celebrate andũ ta arĩa tũtaragĩa ciana, and we are celebrating in this way: tũrenda kũiguo, tũrenda thirikari ĩmenye twĩkuo, tũrenda kĩrĩa NHIF mamenye twĩkuo, na nĩ tũrenda gũtuĩka covered. So ũrĩa tũgakorwo tũgĩka, tũgũkorwo tũgĩ celebrate, this will be our second year in the country, but this will be the fourth year in the world. So the second year in the last year tũtia celebrated, 2021 nĩ twa celebrated, but now 2023 we want to celebrate in a big way. Tũgakorwo tũkĩ-meet harĩa Archives. Nĩho tũgakorwo tũgĩcemania thaa 3, twĩkĩre nguo citũ, then we walk all the way. Tũgakorwo we'll have a peaceful procession all the way to the parliament, tũkĩmere nĩ tũrakenda magĩtũpacĩre bill itũ, matigagĩcirie tũtikĩrĩ kuo, twĩ kuo, na magĩtuone twĩ hau na tũkĩmathaithe magĩtũpacĩre the bill. Tũcoke twambate o ũguo tũthiĩ harĩa NHIF, tũkĩmere nĩ thengio nĩ gũgĩcover civil servant, no ona ithuĩ no tũrakenda Gũbatara gũcoverwo. Ĩĩ, tũrenda gũcoverwo tondũ civil servant ena mũcara, no ũrĩa wĩna kũrĩa ararĩma rĩ, kana ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ ĩ, onake no arakenda gũtuĩka covered, nĩgetha nao NHIF ĩgĩtũigue, at least ĩgĩtũneage ona ithuĩ ka IVF procedure at least once in a year. Tũtira mind, at least mũndũ akorwo ageria ona rita rĩmwe kana maita merĩ nĩgetha ahote kũgĩa mwana. After that nĩ tũgũcoka hau, nĩ gũgakorwo na mandagĩtarĩ, nĩ tũgakorwo na nurses, the same place hau Archive. Then hwainĩ, hwainĩ nĩ tũgagĩkorwo twĩ harĩa ũguo tũkĩrĩa dinner, tũgĩ celebrate, tũgĩtinia keki, tũgĩ celebrate in our own way. Andũ arĩa magĩte ciana, arĩa metereire kũgĩa, tũgakorwo kũu na mandagĩtarĩ marĩa manene manene, tũgakorwo na andũ a government, tũgakorwo andũ a MOH, Ministry of Health, magakorwo marĩ o kũu. Tũgakorwo tũgĩ celebrate harĩa ũguo Sarova Stanley in the evening. No rĩu dinner ti free, hau nĩ ũrakĩrĩha. Haya, nĩ ũndũ wa kũrio kũrĩa rũrio onaweza patikana wapi na nuthu sekondi ũmahe namba ĩrĩa hihi mangĩarĩrio na mangĩteithĩrĩrio nĩguo tũrĩkie. Thank you mũno. Tũkoragwo harĩa Embassy House, third floor, room 319, na twĩ na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722774371. Ngũcokera rĩngĩ, 0722774371. Na twĩ social media-inĩ, no tũkore Facebook, Fertility Kenya, Kenya in capital, F in capital, fertility in small letter. Nĩguo. Ĩĩ. Thengio mũno mũno, ngamwĩrithĩria mũthenya mwega mũthenya ũcio, na nĩ tũkwaranĩria. No nyende nĩ ndereti tũgũbatara gũkorwo tũgĩkĩaria, tondũ ithuothe na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ rĩ, no tũteithĩrĩrie. Na nĩ ngakũrehera gakandi ũgagĩũka Hatirĩ na hwainĩ. thĩna. Dina. Anyway, hatirĩ na thĩna. Yes. Ũcio nĩ Dr. Cecilia, tũkĩaria ũhoro wa ũhoti wa gũkorwo ũkĩgĩa mwana. There is hope, hena mwĩhoko, ũcio nĩ ũndũ wega. Ona ũthiĩte ũgatest, ũkageria maũndũ mothe, na nĩkĩo Fertility Kenya me haha gũkorwo magĩgũteithĩrĩria thĩinĩ wa thabarĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wanyita mwana waku na ũgakorwo ũgĩkĩ na gĩkeno gĩa gũkorwo ũgĩkĩgĩa mwana. Tũgũtirihĩra hau, no nĩ wega nengeria mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 100,000 na harĩ njĩra ya 155571 na account name nĩ Kameme na kiugo nĩ ũgekĩra ciringi ciaku 99. George Njoroge nĩ mũhotani witũ wa ciringi 100,000 na ngakĩmenya atĩ nĩ tũkĩrĩ nake. George, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wĩtagwo wa rĩrĩ wa Thubukia. Okay, Thubukia. Ĩĩ. Ngero nĩ wehotanĩra ciringi ciaku 100,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ niĩ ngũgĩũthĩte ngĩũthĩte maita matatũ o mũthenya. Nĩ wagĩa, nĩ waumithia. Rĩu rĩ, nĩ ndona kĩndũ na ndaigua ndakena mũno tondũ kwanja ndĩ wĩra-inĩ ndĩraruta, ndĩroya mahiga mũno mũno na gũkũ Thubukia. Mwa rĩu nĩ ũgwĩka kaũndũ kangĩ. Ĩĩ, rĩu ngũgĩka kaũndũ kangĩ, ngũkĩhota gwĩka maũndũ mararie. Asante, na ũkĩgĩa na kiumia kĩega na ũkenere cekeri ciaku. Ũguo nĩ ndakena mũno na Kameme tũre. Asante. Haya. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri, hau nĩho tũgũtiriha tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho nĩwe wanyita na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thinacara. Ngatho kũrĩ timu itũ mũtongoretio nĩ director witũ Pauline gũtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩkĩmemerekia na andũ aitũ othe a kamera na othe magĩtũteithagĩrĩria. Ngatho kũrĩ mũruna wakwa Professor Maina Kĩhumo. Hwaĩ-inĩ nĩ arĩcoka tabarĩra ya nditimũrano thaa 1:30 rĩa gĩathĩ nake twarie ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria. Na niĩ mwarĩ wa Ng'ethe gũkwendithĩria mũthenya mwega wĩna irathimo cia Ngai, ũrorema gũkumia Ngai enda tuonane mũthenya wa rũciũ. Ũgĩe na mũthenya mwega na kiumia kĩega kĩna kĩrathimo. Asante sana, tuonane mũthenya wa rũciũ.